Ruhonge rwa uthuthuria wa mimera na mahiu guku bururi-ini Carlo ni ruhaririirie thiku 2 cia guthomithia arimi kuhanda mimera iria yagiriire kaunti-ini ya Embu. Mathomo maya maria mahariirio kiumia giukite merigiriirwo gutara arimi njira cia kiriu cia urimi, mimera ya gwitiria mbura nini hamwe na kurima irio cia unduire iria iterigagirira mbura. Ruhonge rwa Carlo kaunti-ini ya Embu ruritie arimi kuhariria migunda yao riri mbura yambiriirie kura kundu gutiganite. First of all, mavande mapema kenda kavura karaga kaura kanini makabota gutumika kira gikavandwa ringi nacio mavande mbeu iria rakura na rua na evenya na matika mundu na ringi methiro makithikiriria vura maragitatia marathomithua. It's very important mundu akathikiriria mataro ma experts. Ihoya riakwa ni rimwe ni twitikire ugaruruku wa riera wikuo nigetha mihandire itu tugerie kuhanda mimera mingi uria kwahotetheka. Ndukahande bebe ugi ati no ci wahanda, ndukahande boco ugi no ci wahanda. Geria igucoka kiunduire itu tumenye ati kwina mumera wetagwo mwanga, kwina mumera wetagwo murio uria umagiriria riera. Ati ona ringi arariwa rare piu mundu ngiaga kanyamu ungirugira mwana na teknology icio ciothe ni cionekana guku gwitu gwa Karo na kwoguo muthenya ucio wa field day wa open day 21st and 22nd March arimi othe ni marahoya magoka opposite Kangaru Gaos guku Karo na mbegu icio imwe nicio na mbegu icio ni cionekanaga guku na ni ikonekana bei ya raithi. Kwoguo inyuothe ni ndamuhoya mugakinya guku ni tugakorwo tukionania indo ta varieties cia bebe na varieties cia mboco iria ikuraga wega na ithuothe gutiri mundu tamenyete uhoro wa climate change. Ni turamenya maundu ma mbura ni macenjetie na kwoguo turi na mimera kana ta mbegu cingihota gutuika ni kuhota maundu maya ma climate change. Mboco cigukura na ihenya, bebe igukura na ihenya, twina mirio, twina cassava kana mianga, mbegu cia mianga, no turi na mbegu cia miti ta avocado, maembe na mababai na mimera miingi nginya miti iria twagirwo ko tukihanda ihinda-ini ta riri nigetha tuhote guthara maundu maria maturigiceirie kana the environment.